Re mwana ũyũ witũ harĩa akinyĩte. We are going to cheer her up. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Joe Mudia nĩ ekũragia atĩ ndiĩ nĩ atĩa kwandĩkĩte ũhoro wa dress code. Let me see. Let me see. Let me see. Reke njuge ũrĩa Joe Mudia kugĩte. Joe Mudia ũkugĩte atĩ ta reke ndore. Tũrore, reke tũrore, reke tũrore, reke tũrore. Arauga atĩrĩrĩ Joe Mudia. Ah, nĩ wega gũcokagĩria Ngai ngatho hĩndĩ ciothe to ti kawaida. Dress code kindly. Ũka wĩ smart casual. Hau nĩ hega. Ndamwĩra wega. All right. All right. Karibuni sana. Thank you mũndũ gwĩtwo Chege aranjĩra we are on air. Yes, I can see that. I can see my face there. All right. Rĩu rĩ na ngeithi nyingĩ from mũndũ gwĩtwo ũ. Ĩĩ rĩu rĩ Simon wa Kĩmende ũgeithĩke mũno Patũ Gĩcini Nyanjui Kĩrere mũgeithĩke inyuothe icio nĩ mwageithio nĩ Nũngari. Councillor Monica Gathũro nake rĩ egũkũ na nĩwe ũreka andũ counseling mwena ũrĩa ũngĩ ndĩmũgeithirie mamu wao Esther Gathura wa Kamau nĩwe na Mwanĩki Gathura Karũgama Gathura Ken Gathura Queen, Queen Mwanĩki na mama Mwai wa Mashira Charles Gathura ekũrĩa USA. Ĩni na nĩ ndĩrenda kwamba gũthiĩ ona niĩ nyambe nyumagare hanini USA hanini nyambe thiĩ ndore hanini kwĩna andũ morĩire kũu mekũnidi gwĩkwo njanjo. Yes, tũreke tũthiĩ ũguo tũrĩkĩrie ũguo tũgerere tũgerere ĩrĩa ĩngĩ tũ connect ũguo tũthiĩ tumĩre UK. No twambĩrĩrie USA atĩ tũgerere USB no gũtirĩ bũrũri ta ũcio nĩ USA na UK. Alright? Aya, karibu sana. Aya, ikara haha mwarĩ wa ithe witũ na ihenya mathaa maitũ nĩ mathiru mũno my sister ikara hau tondũ ndĩrenda rĩu tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ no tũtanathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Beatrice Wairimũ. Beatrice Wairimũ wa Gacora. Wa Gacora kuma kũ? Kuma Nyandarua. Nyandarua County. Yes. Yes, the great county of Nyandarua. Yes. Twanjĩra wĩtagwo Beatrice Wairimũ wa Gacora. Wairimũ Gacora. Yes. Kuma Nyandarua. Kinangobu. Kinangobu. Yes. Center ya engineer. Alright. Rĩu rĩ, nũ ũretha? Ndĩretha tata witũ. Tata witũ etagwo Salome Wanjirũ wa Manjĩ. Ĩĩ. Salome Wanjirũ wa Manjĩ. Manjĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, we ũgwetha tata wanyu nĩkĩ kaĩ atarĩ ciana? Tata witũ orire kana kanini mũno. Gakomete. Mamu wanyu eho? Mami witũ ndarĩ ho. Alright. Na guka ndarĩ ho. Na mamu na cũcũrũ ndarĩ ho. Rĩu steps brothers na sisters nĩo meho na brother yake ũmwe. Hatirĩ thĩna. Atĩ what happened? Akomete thibitarĩ e kana kanini ka like around 5 or 6 years. Agĩkoma Naivasha district. Naivasha district. Ĩĩ. Rĩu kuma kũu nĩ gwatuĩkire nĩ ora. Nĩ ora rĩu kuma thibitarĩ. Rĩu ndarĩ oneka. Ĩĩ. 5 years old. Naivasha district. Ĩĩ. Na nĩ rĩ hĩndĩ ĩno? Ah, nĩ mĩaka mĩingĩ mĩtũ like 70s 80s there there. All right. Ĩĩ. Ĩĩ. Na rĩu gũgĩtuĩka nĩ korĩire thibitarĩ. Korĩire thibitarĩ ge kanini. All right. So by that we were not born. Tũtiaciarĩtwo rĩu ithuĩ. Tondũ rĩu nĩ ya mami. All right. Ĩĩ. Tũretha mũirĩtu wĩtagwo Salome Wanjirũ Manjĩ ũrĩa worire worĩire thibitarĩ ya Naivasha Naivasha District Hospital e 5 years old. Na tũraria ũhoro wĩgiĩ late 70s na early iwe wa gũciarwo rĩ? 80s koguo nĩ 60s. Koguo tũraria ũhoro wĩgiĩ 60s 70s. 60s 70s. Mamu wanyu nĩ wa gũciarwo rĩ? Mami witũ nĩ wa gũciarwo 19, was it 50? 50 kĩndũ. Ĩĩ. Mena mamu wanyu no warĩ mũkũrũ? Nĩ mami. Nĩ mamu wanyu. Koguo Ĩĩ. nĩ matiganĩte mũno? Nĩ matiganĩte tondũ ngwĩciria we nĩ third born. Koguo reke tũmũhere mũndũ ũyũ nĩ wa 60s. Ĩĩ. Ĩĩ. 60s. Mũirĩtu ũyũ worire etagwo Salome Wanjirũ Manjĩ na arĩ wa kĩndũ mĩaka 5 ũguo, mĩaka 5 akomete thibitarĩ e wiki. Ĩĩ, e wika. Ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ya tene twana tũtiakomagio. He mĩaka yakinyaga gatiakomagio. Ngwĩciria rĩu gakĩrĩ kanene nene. Twenda gwĩtĩkia mũtumia ũgwĩtwo Salome Wanjirũ Manjĩ wĩho na wĩ muoyo na andũ aku meho, we nĩwe tũretha. Mũirĩtu wa your sister e haha, mũirĩtu ũgwĩtwo Beatrice Wairimũ wa Gacora. Wa Gacora. Na mũirĩtu ũgwĩtwo Beatrice Wairimũ rĩ, nĩ wa your sister. Sister yake etagwo Susan Wanjikũ. Wetagwo Susan Wanjikũ. Ĩĩ, na brother yake etagwo Wakaba, Philip Wakaba. Na nĩ warĩ brother yetagwo Wakaba. Ĩĩ. Na sister yaku etagwo na Wanjirũ. Joshua Kĩarie. Na Joshua Kĩarie. Ĩĩ. Rĩu rĩ, yaya gũkorwo worire o mĩaka ĩyo ndwamenyire ũrĩa gwathire, rĩu ndĩ haha na twĩna mũirĩtu wa your sister ũgwĩtwo Wanjirũ na nĩ ũrĩ brother mũirĩtu your sister wĩtagwo Wanjirũ agĩciara mũirĩtu ũgwĩtwo Wairimũ na nĩwe wĩ haha, we nĩwe tũretha, worĩire Naivasha District Hospital, we nĩwe tũretha. Ah, Wairimũ, teta your aunt. Aunt Salome Wanjirũ wa Manji, baba wanyu etagwo Harrison Manji, mamu wanyu etagwo Flora Nyambura wa Manji. Tata, o harĩa ũngĩkorwo rĩ, niĩ ndĩkanaga your sister wetagwo Susan Wanjikũ, she is late, Susan Wanjikũ Manji. Harĩa ũrĩ tata, ũngĩkorwo nĩ ũranjigua, no twende gũcemania nawe na tũgĩe na ihinda rĩa gũkenanĩra nĩ gũcemania na tũkuonie andũ anyu, tondũ ithuĩ nĩ tũragũbatara nĩgetha tũnyitane na mama Philip, nĩgetha tũgĩkorwo twĩ ciana cia Flora nginyanĩru, tondũ nĩ tũraigua twĩna gacigo. Korwo twakuona no tũkene. Harĩa ũrĩ tata, ũka Kameme, nĩ ngũtiga namba yakwa nĩgetha ũngĩũka no twaranĩrie na tuonane. Alright. Angĩkorwo nĩ ũratũigua, we nĩwe tũretha. Salome Wanjiru Maji. Na angĩkorwo nĩ mũĩ mũtumia ta ũcio bamĩrĩ-inĩ yanyu, gũtuĩkaga nĩ kũrorire kwao, rĩu twĩ haha. Alright, ndĩrenda rĩu ũcoke mwena ũrĩa o hau hena ũngari. Rĩu nĩ tuguo wĩra waku nĩ twawambĩrĩria na rĩu tũtirĩhagio oro na ndururu. Okay, Ngai amũrathime. Amina. Na tata onekane. Hallelujah. Thank you. Ũngeithanĩrie. Thank you mũno. Ĩĩ, stall number 100 kũrĩa Kahawa West Market. Rĩu DJ Talis, nĩ ndakuona wĩ chonjo, ũngeithĩrie cũcũ wa mũkimo na rĩu ũkũngeithĩria ũngĩ. Alright, thank you so much. Stacy, rĩu nĩũĩ nĩ mũgĩtĩkaga advantage ya gũkorwo inyuĩ mũtiramũrĩkwo nĩ kamera. Rĩu maũndũ marĩa mũrekĩra mwena ũrĩa, ngakiuga Ngai arokĩrĩ o mwega. No wega rĩu rĩ, nako gĩtoero tugire ge kũrĩa na rĩu nĩ rũciũ gwa gĩtoero, nĩ rũciũ. Ĩĩ, jeci ya gũkũ no nginya ĩhang'e mũno, jeci ya gũkũ no nginya ĩhang'e. Alright. Rĩu nĩ tũraigire nĩ tũrathiĩ kũrĩa kwa the farm. No ti Juja Farm, ĩĩ ĩĩ, ĩtagwo Gatukuyu Farm. Ũthiĩ rĩu wambe rĩu ũkorwo nĩwe rĩu brand ambassador wa matumbĩ macio. Ĩĩ, harĩ o handũ hangĩ ndĩrĩgũtwara, no rĩu no ro kahora na mborĩe mũri oro ũguo. Ĩĩ, rĩu rĩ, mũndũ ũrĩa nake ũcio nĩ ũcio andũ mararia gĩthweri kũu. Rĩu Stacy, riboti yakwa nĩ wamĩneana i? Okay, na wĩ mwana mwega. Alright, thank you so much. Na mũndũ ũgwĩtwo tagwo atĩa? Nĩkĩ kĩratũma yũre? Mũndũ ũkũndũmĩire message haha ũguo, na mũirĩtu ũcio woka haha nĩ aria o mĩario oro mĩingĩ. Rĩu nĩ gũtheka ũratheka. Ĩĩ, nĩ mũndũ nĩ acemanagia na maũndũ rĩu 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 geka atĩ rĩu gũgathũka gũkamba kũnyitana hanini na we understand her na he mũndũ wa njĩra no amũhost rĩu acemanĩtie na maũndũ ũkarora hamwe na ta karagita. Ngwenda gũgĩcokera o rĩngĩ njuge ũcio ti mũrũgamo wa Kameme Media Max o Manyarĩ kana Njanjo. Ciugo icio agweta hau cia arogi ti mũrũgamo witũ. Ĩĩ rĩu no ngwĩciria acemanĩtie na maũndũ oro maingĩ. Congratulations Jamii Pishori Rice Millers Mwea. Rĩu mena kĩndũ gĩtagwo honorary distinction. Rĩu gũgĩtuĩka atĩ nĩ andũ arĩa makoretwo magĩthĩa mũcere na njĩra nene mũno. Thank you, thank you so much. He mũndũ wĩtagwo DJ Moz, tiga Mo, Moz. DJ Moz mena Njugush wa hostaga program ĩtagwo Rauka. Nĩo marĩ a mbere kũhe mawĩra ma MC, mawĩra tũngiuga nĩ maraneanwo mbeca ciranyitĩka. And I really appreciate Njugush wa Rauka. I remember ngĩka launch yakwa ya Hurutĩra Mwaki wa Roho, he hosted me in his show and it was a big show. Na anake nĩ cukumĩra tũwĩra tũingĩ. DJ Moz onake thaa ici ndiũĩ kana nĩ agĩcokete kuma bũrũri wa ũgeni. Nĩ tũgathiĩ no ũthoni tu wake na tũgathiĩ kũrĩa Gĩthũngũri no wa mbere ciao na no gũke nĩ cukumĩra tũwĩra. Yani hĩndĩ ĩrĩa ũrenda a refined MC Manyari and the Band International. Rĩu rĩ mũrĩega ũhoro waku kwa mothe mũkire mũrĩigana? Tũkire tũrĩ erĩ ũmũthĩ. Niĩ hamwe na kairĩtu gakwa. Na hamwe na kairĩtu gaku. Ĩĩ. Na yo atakĩrĩ mũndũ mũru, ũkĩrĩ mũndũ mwega. Mũndũ ũkũhota gwetha andũ ao rĩ, ũgũka agetha andũ. Na nĩũĩ andũ aingĩ mendaga andũ makue. Nĩguo kagũnda gatigakĩnyihe mũno. Ĩĩ nĩguo. No niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ arathimaga mũndũ ona ũtagaĩirwo waku. Rĩu rĩ, marĩtwa maku wĩtagwo ũ? Niĩ njĩtagwo Zipporah Nyambura wa Mũrĩu. Zipporah Nyambura Mũrĩu. Kuma itũra rĩtagwo Gũikara njikaraga Thĩka no gwitũ nĩ Mũrang'a. Mũrang'a. Kahuhia. Kahuhia. Hakuhĩ na Kahuhia secondary. Hakuhĩ na Kĩrogo Boys. Kĩrogo Boys. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Thĩka ũikaraga kũndũ gwĩtagwo? Thĩka njikaraga kũndũ gwĩtagwo Gatuanyaga, kũndũ gwĩtagwo Mũnyũ Gĩthima. All right, thank you. Na kũu nĩ kwarĩ na nĩ kũrĩ mũndũ waikaraga kuo wĩtagwo Njũgũna. Na twathomaga nake gũgĩtuĩka nĩ atuĩka mwarimũ, agagĩcoka agĩtuĩka anga mwarimũ mũnene. Etagwo Njũgũna. Na kũringana na ũrĩa nĩũĩ tũrĩ mũrĩ anini mũndũ akagĩa kĩhara nĩ amenyekaga. Niĩ nyonaga ta yagĩire kĩhara. Tondũ twĩrĩgaine nake mĩaka twĩ form 4. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ mwanake kana rĩu ti mwanake nĩ mũthuri. Niĩ wona ngwĩciria nĩ headmaster. Etagwo Njũgũna. Rĩu etagwo Njũgũna waũ? Rĩu ndingĩkĩenda gũkĩgweta rĩtwa rĩrĩa twakĩmũtuĩte. Tondũ rĩu nĩwamenya ciana igĩkĩmenya rĩu nĩcikũmwĩta. Ĩĩ rĩu nĩguo. Rĩu ndingĩmwĩta rĩtwa rĩu. Mũndũ ũgwĩtwo Igeria wa harĩa Karibaribi no andirikanie Njũgũna etagwo atĩa na atuĩkire headmaster no nĩ wa kũu na angĩkorwo nĩ aranjigua nĩ egũkĩnyandĩkĩra. Rĩu rĩ ageithĩke mũno. Rĩu rĩ nĩ wokĩte last Saturday ngwĩciria wetha he ciana wethaga. Ciana icio nĩ ciaũ? Ciana icio nĩ cia brother yakwa. Brother yaku etagwo atĩa? Etagwo Kenneth Mwangi. Kenneth Mwangi. Kenneth Mwangi. Nĩ kũhurũka ahurũkire? Ĩĩ nĩ ahurũkire 2003. 2003. Ciana ici ciaciarĩtwo rĩ? Ũkĩgerereria ũguo? Kairĩtu ndingĩmenya, no kahĩĩ nĩ njũĩ ta gaciarĩtwo 1997. 1997. Kairĩtu nĩko gakũrũ kana nĩ kahĩĩ? Nĩ kairĩtu gakũrũ. No kahĩĩ nĩko ka 97. Ko kairĩtu nĩ kahũthĩrire gũkorwo nĩ ka mbere either 96 or 95. All right. Haya. Kahĩĩ getagwo atĩa? Twaigire Kahĩĩ rĩ, Makiuma mũciĩ getagwo Stephen Mũrĩu. No rĩu hĩndĩ ĩyo ndathiĩte kũmarora rĩ, cũcũ wao nĩ anjĩrire nĩ gacenjetio rĩtwa gagetwo Stephen Mwangangi. Mwangangi. Ĩĩ. Na marĩtwa macio rĩ, Marĩtwa macio rĩrĩ rĩa Mwangangi tondũ nĩ kiumĩte gwa Charo rĩ. Mwangangi ni kumaanisha nini wewe Chano? Ti mũndũ ũranganga ũguo? Ĩĩ. Na agacoka agetwo Mũrĩu. Ĩĩ. Ĩĩ, no marĩtwa very interesting. Stephen Mwangangi, aĩ kairĩtu getagwo ũũ? Ĩ Mary Katiti. Mary. Mary Katiti. Nĩguo ndaigua mamu wao agĩgeta. Gaka gaciarĩtwo nĩ Mwangi kana nĩ ga nĩ ka Nĩ gũka gokĩte na mamu wao. Nĩ twĩtagwo ready made. Ĩĩ. Na ndĩkoragwo ĩna ũru. Ĩĩ. Nĩkĩo ndĩmwĩre tondũ mwana nĩ gũtirĩ mwana na rĩana. Mwana nĩ kĩrathimo. Ĩĩ. Rĩu rĩ, magĩcoka rĩu nĩkĩ gwathire, nĩ kũhĩtania kana nĩkĩ? Gwathire makĩhĩtania. Ciana cigĩthi kwao na mamu wao kwao. Mamu wao agĩthiĩ akĩ pass. Nake my brother agĩcoka agĩkua. Niĩ no ndoete ikinya rĩngĩ either 2005 na ngathi kũmetha. No ndonire kahĩĩ. Na ndona kahĩĩ ngĩmakora na cũcũ wao. Na cũcũ wao akĩnjĩra tondũ nĩ mũkũrũ mũno, ndikũkua mwana ũcio thaa icio, tondũ nĩkuo guoko gwake. Nĩ ũkũmũ affect. Ĩĩ, no angĩgakua ngoya mwana. Na akĩhe namba ya mũthuri wa kairĩtu gaka. Na akĩnjĩra kũrĩa akoragwo, na nĩ twakoretwo tũgĩ communicate na mũthuri ũcio. Thimũ yakwa ĩkĩflashwo, namba cikiũra. Ũhoro ũcio ũgĩthira. All right. Rĩu cũwe ndũĩ kana nĩ akuire kana? Rĩu ndathire kũmetha tondũ nĩ kũndũ makomborete, ngĩmaga rĩu. Ndiũĩ kana nĩ akuire kana arĩ oho. Rĩu rĩ, we mũciaranĩirwo mũrĩ aigana? Ithuĩ arĩa tũciaranĩirwo rĩ, twaciaranĩirwo tũrĩ airĩtu atatũ na mwanake ũmwe. No nĩ tũrĩ step brothers. Mwangi. Only, the only brother. Okay. Na ngũkwĩraga na njokere rĩngĩ, ti kawaida ũkĩona mũndũ ũrathiĩ gwetha ciana cia mũthemba ũcio. Rĩu koguo Ngai toro kũrathima. Ũyũ nĩ mũirĩtu waku? Ĩĩ. Wĩ mwega? Ĩĩ, ndĩ mwega. Ũhoro waku? Ti mũru. Ĩĩ, we wĩtagwo ũ? Tagwo Mary Wanjikũ. Ĩĩ. Wa Njũgũna. Nĩguo. Ĩĩ. Rĩu Wanjikũ, nĩ ũririkanaga nĩ wonete cousin icio ciaku? Aca, ndiacionete, no my mom nĩ anjĩraga nĩ twarĩ cousins acio. Na nĩ Ĩĩ. wendaga kũmona? Ĩĩ, no nyende. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Rĩu we rĩu ũyũ nĩ mũkũrũ, nĩ mũnini wao? Ĩĩ, rĩu nĩ mũnini wao. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ ũrĩa nĩ 90 97 na cio angĩ 96 ũguo. All right, thank you. Rĩu rĩ, nĩ ngũkiugĩte mũgĩũke nĩguo tũkĩmenya nĩ atĩa, na nĩ ikinya rĩega. Rĩu tũtikiũĩ kana cũcũ wao nĩ agĩkuire kana ũrĩa gwagĩthire. Handũ hau hetagwo atĩa? Handũ hau ndathiĩte hetagwo Makutano. Makutano. Okay. Makutano. Ndanyita. Rĩu rĩ, nĩ ndĩoyaga ba. Oh. Atĩ wamĩta atĩa? No wamĩhihinya fire extinguisher. Te DJ. Huyo mtu ananidanganya, si ndio? Oh, okay. He, okay. Aya. Twĩ sawa, mũtigakĩmake. Ĩĩ, twĩ sawa. Ĩĩ, nĩ ndakĩigua. Koguo acio tu no woĩ. Gũti cũcũ wao. Ĩĩ. Na rĩu mũtumia ũcio wa my brother twarĩ very close nake mũno. Etagwo? Etagwo Mweni. All right. Thank you. Rĩu rĩ, ndĩrenda twĩke ũguo ĩ. Rĩu ndĩrenda mwambe mũcoke he nũngari. Nĩ ngũka tũmenye nĩ atĩa. Na no tu aya ndũkamake ũhoro wao rĩ, no ndĩratindĩkana naguo na ndakwĩrire tũtirĩhagia. Ĩĩ, tũgũtindĩkana naguo nginya andũ aya ũgeka atĩa. Rĩu rĩ wĩ ũbangĩte atĩa mangĩgo mwanake angĩgoka? Mangĩgoka rĩ, niĩ ndĩmone rĩ, no twambe tũthiĩ nao gwakwa, tũcoke tũthiĩ nao Mũrang'a mamenye kwao. Mamenye kwao nĩkũ. Nĩkũ ĩĩ. Rĩu twĩ hau rĩ, na arĩa twĩ nao rĩ, mũciĩ ũcio rĩ, tũtikarigwo nĩ atĩa tũgwĩka. Nako nĩ tũmendete. Rĩu ũndũ ũngĩ rĩu nĩ hakĩrĩ handũ ha baba wao? Rĩu hau rĩu ndũĩ, rĩu my daddy nĩ akuire, my brothers me hau, na nĩ tũkaria, nĩ ũĩ cia mũciĩ ciaragio. Na mwana nĩoneka. Na mwana nĩoneka, ndangĩaga. Kumanagia na hau rĩ. Ndangĩaga. Thank you. Na rĩu Ngai ndakĩmũrathime mũno. Amen. Ndenda ume ũguo nĩguo tũcoke tũbangane. Aya. Thank you mũno. Na wacoka kũrĩa nĩ kĩganjo? Mũnyũ. Mũnyũ, mũnyũ nĩ gũkorwo nderwo. Ĩĩ, nĩ gũkorwo nderwo njũgũ netagwo atĩa. Nĩ sawa. Thank you. Aya, karibu. Aya. Mũndũ ũgwĩtwo Wakiri wa Kahu nĩ ndakuona na ũranjĩra team Janjo ĩgeithĩke mũno na tũrathimwo mũno. Ũmũthĩ ũrathiĩ nako Wakiri wa Kahu? Aya, nĩ wageithio nĩ mheshimiwa Nũngari. Ĩĩ. Aya, Ciro wa kũrĩa Jeremani nĩ ndakũgeithia mũno. Thank you so much. Ũranjĩra ngũheanĩre heanĩra kũhona kwa naihenya kũrĩ mamu wanyu, kũrĩa mami na mũthuri wĩtagwo Mwai wa Resha, both are admitted in the hospital. Oi, poleni. I was told you have adult diapers, ndũkĩndeithie nacio please. Aya, icio iria ndarĩ nacio nĩ ciathirire. No ngwĩciria twakĩheo ingĩ no tũgũkĩmenya nĩ atĩa. Aya, Mzee Mwai ni over 90 years, abandoned by his kid. Hao watoto wake nitawaleta Janjo. It is a long story. Haya. Nĩ ngũgeria tũmenye ũcio bado nĩ tũgwĩka atĩa. Oh, nĩ nderwo nĩ ndere classmate from Gatuanyaga, John Njũgũna Mbũrũ. Na oh, thanks. Ndere nake nĩ classmate narĩ class monitor. Thank you. Ndere nĩ wa harĩa Kĩraĩ. Na ndere ahũraga mũbira wa magũrũ, nĩ ndahũraga wa moko. Na ndere nĩwe warĩ wa mbere, ndarĩ wa mbere nĩkĩ? Aya nĩo mahingũra kĩrĩa? O nĩ Chalo na ũyũ nĩ Kagamba mwene, nĩ Kagamba mwene? Mwene Ngarariga. Na Njogu wa trench coat. All right. Nĩ security. Makũheaga security warĩ kũ? Nĩ ndamagaithia. All right. Mũndũ ũgwĩtwo Nũngari. Na wĩyũmĩtie? Niĩ ndirĩ na ũũ, ndĩrenda ũhorere ũguo, rĩu ndĩrenda ũhorere. Na nderwo atĩ mũndũ ũgwĩtwo Rafael Muge wa People Daily nĩ aroiga nĩ ndaria gĩthweri kĩingĩ mũno, no hatikĩrĩ na thĩna. Yes. Habari ya wewe? Mzuri sana. Wĩta wata? Tawa Elizabeth Mweni. Wĩta wa Elizabeth Mweni? Umete ngali kwea? Mwea. Mwea? Oh. Eva brother yaku? Ayuko. Ako nyumbani. Aya ndiye ku? Ali travel. Oh. Nĩguo Chalo nĩ njũĩ, nĩ ndamenya. Ĩni, atĩ aya ndiye ku. He karwĩmbo Chalo keragwo atĩrĩrĩ, nina ndetei. Ũkethiĩ ndetei. Atĩ na kana kaya kanini ketwo kaũkenge. Nĩ waririkana karwĩmbo kau? Atĩ wĩtawa? Elizabeth Mweni. Elizabeth Mweni. Na mama yako alikuwa anaitwa nani? Mamangu. Mwenye aliaga. Alikuwa anaitwa Elizabeth pia. Elizabeth. Na hiyo ingine? Mwale. Mwale. Oh. Na Katiti no? Katiti ni my cousin. Your cousin. All right. Haya, brother anaitwa nani? Steven Mwangangi. Steven Mwangangi. Originally alikuwa anaitwa nani? Moreu. Moreu. Okay. Na ha, tumesema mama alikuwa anaitwa Elizabeth Elizabeth Mware. Mware. Huyo firstborn wake Mary Katiti. Na second Steven Moreu. Ngoja kidogo. Second born wake Katiti. Firstborn. Firstborn etawa Katiti. Mary, Mary Katiti. Na wa pili ni Steven Moreu. Aya. Sasa wewe Moreu anaweza kukuita aje? Ni nani kwako? Si ni makazi juu mimi babangu na mamake ni wamezaliwa na mama mmoja. All right. Na Katiti Eva ako Saudi Arabia. All right. Sasa huyo tutapangana na yeye na simu saa hii. Now, mama yao huyu etawa Elizabeth. Elizabeth. Mware. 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 Aliaga when? We, ni kitambo. Nilisikianga 2002. 2002. Okay. Kwa hivyo yeye ni anti yako. Mama yako? Na babangu. Babangu na yeye, ni mama moja. All right. Sasa Mwangangi ametravel ameenda wapi? Ametravel ameenda Kitui. Unajua si tumetoka Kitui huko ndio kwa kinaguka yake. Sasa ametravel ako Kitui. All right. Sasa mamake ulisema aliaga. Alikuwa ameolewa wapi? Alikuwa ameolewa, mimi nilisikianga. Alikuwa ameolewa huko Murang'a. Murang'a. All right. Nogari. Nĩ ũkũharĩrĩria namba ĩrĩa nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũhũre rore. Na alafu Nogari? Yeah? Aya, nĩ athiĩ. Alikuwa ameolewa Murang'a. Okay. Alafu mambo ikafanyika venye huwa inafanyikanga. Mambo ya kifamilia familia hivi. Wakawachana. Si akarudi kwao. Sasa vile alienda kwao, hata hakukaa sana akakufa. Akakufa. Oh. Aya, leo kiria. All right. Sasa huyo kijana sasa ako aje? Kijana ako tu. Anafanya kazi gani? Ni kwa sote. Anaishi Mwea? Uko nini? Anaishi Kayole. Kayole. Oh. Sawa sawa. Na akona kama miaka ngapi hivi? Kama akona kama 30. Oh. Haya, naye nani? Katiti. Katiti akona 38. Na ameolewa. Alitoka ndio maana ako Saudi Arabia. Kwa hivyo ako Saudi Arabia. All right, that's very good. Aya. Sisi tulikuwa tumeamua tukuite kwa maana huyu kijana na huyu msichana ni vizuri sasa wajue kule nyumbani. Na shosho yao. Shosho yao alikufa. Alikufa when? Ilikuwa 2014. 2014 ndio aliaga. Aliaga akiwa wapi? Akiwa kwetu. Huko Mwea. Sasa nyinyi ni kukondisha ama ni kwenu? Si ni kwetu. Naye shosho alikuwa anakondisha? Alikuwa amekondisha makutano, lakini vile alizeeka akachukuliwa na babangu. Saa akakaa huko nyumbani mpaka akaga. Alikuwa mzee. Alikuwa mzee sana. All right. Sawa sawa. Na kwa hivyo umeniambia Katiti kaliolewa. Na Katiti kwanza kalifanya kazi mzuri sana njuu vile mamake alikufa aliacha ako kengine kakiwa kandogo. Hakukaachilia, aliolewa na kenyewe kakakuwa kama katoto kake. Huyo bwana pia akamkumbali na huyo brother-ake. Wakakaa pamoja. Hata akipata huyo firstborn wake alikuwa tu anakaa na huyo brother-ake kwa hiyo ndoa. Hata watu walikuwa wanafikiria tu ni kama mtoto wake. Wakaendelea. Sasa Saitani alikuja mwaka gani? Shetani alikunja tu mambo ya ndoa. Kwa kina ndoa sasa Kwa kina ndoa sio kuzuri sana lakini kumekuwa na vurugu. eh, Kwa kina ndoa siku hizi naona kuko na fujo. Wewe uko kwa kina ndoa? Mi niko ndani kabisa. Uko huko. Na bado wewe Na pambana. huko sitoki. Usitoke. Ai, unatoka saa ngapi? Siwezi. Hakuna kutoka. Na ukitolewa Ah, ah. Hakuna impeachment. unakatalia. Hata ukiimpeachiwa, si ndio? Nakaa hapo. Kwa hivyo yako sio one term. All right. Mũndũ ũngĩ ũranjĩraga atĩ ngĩmũria nĩkĩ meka madamu ena gĩthĩna kĩingĩ ũguo, atĩ madamu nĩkĩ arehire thĩna ũguo rĩu Ngai nĩ twaine nao nĩ marĩ ndũgũ, twarĩ twĩ ndũgũ na kanda, no rĩu nĩ akĩnyonetie mũhiki rĩu magĩ rĩu so akĩmũria rĩu nĩkĩ mũhiki nake ngwĩciria makĩtanie nĩ akĩnjĩraga akanjĩra mũndũ ũcio nĩ mũũru, akĩmũria nĩkĩ ndamũhũrire thimũ ngwĩciria kanda ĩyo yarĩ ndĩu, ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ madamu kaĩ gwathire atĩa? Akĩnjĩra, sasa unajua sasa yule alikuwa one term. Rĩu atĩ nĩ kũrĩ nginya one term mũndũ Stacy maũndũ-inĩ maya ma kĩhiko na anyway rĩu rĩ madamu ũyũ ũgwĩtwo tũgwĩtaga Zipora. Zipora witũ rĩu rĩ maũndũ maku nĩ ndoiga no nginya tũgũtindĩkana namo tũmenye nginya harĩa makarĩkĩrĩra. Haya mũndũ ũgwĩtwo Igeria nĩ ndona nĩ wanyandĩkĩra rĩtwa, no rĩtwa rĩrĩa wanyandĩkĩra nĩ rĩrĩa twatuĩte Njũgũna na ndingĩrĩgweta haha tondũ ndarĩgweta na nĩwona nĩ atuĩkire mwarimũ. Ciana cikwambĩrĩria kũmwĩta ũguo na ti wega, nĩ tiguo Nũngari? Ta hũrĩra thimũ ĩyo Nũngari. Kana nĩ ngũmũhũrĩra. Rĩu he thimũ tũgĩetereire ĩkĩoywo. Zipora wehorera ũguo ndũgekĩre ngoro matangari. Ũikare wĩ mũkenu. Yes, Mary. Haya. Mĩrehere rehe mwena ũyũ. Jambo. Yes. Mimi naitwa Manyari. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Mary Katiti. Wewe wetawa Mary Katiti? Nitawa Mary Katiti. Kia Ngai. Weva? Me saundi. We saundi? Haya, sasa tuko hapa kwa Kameme tukiwa na Nongari na tuko na watu wengine. Yeah. Nataka nikuoneshe tu mtu mmoja uniambie kama unamfahamu. Hi Kuzo. Hi. Mambo. Nimekutafutia watu wako andi. Tawata. Elizabeth Mweni. Aya, sasa. Ngwendaga ambe igue oro wega. Rĩu rĩ. Katiti. Rĩu rĩ ndĩ gũkũ. Na ndona nginya wĩna cousin yaku haha, ithĩ tiguo? Nĩ cousin yakwa. Rĩu rĩ tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, mwana brother eko. Okay, amba ũhorere oro ũguo, ndũkambe gũcokia kĩũria kĩu, ndũkambe gũcokia. Tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, mamu wanyu etagwo atĩa? Mamu witũ etagwo Elizabeth Mweni. Haya, ĩ rĩu rĩ, baba wanyu nake? Baba witũ etagwo Kennedy Mwangi no mũciĩ andũ mamwĩtaga Kĩmani. Kĩmani. Rĩu no ndũngĩririkana nĩkũ? Nĩ tene ndarĩ mũnini. Kanini no no ndirikane kahuhia. No ndũngĩhota gwĩtwara. Rĩu rĩ, he andũ me haha ngwenda gũkuonia, ũnjĩre kana nĩ egũgwĩka atĩ kuhĩrĩria oro haha. Aya, he mũndũ ũnjĩre kana nĩ ũramenya. Nĩ ũramenya ũcio? Nĩ ndamũririkana. No, nĩ wamũririkana? Kuhĩrĩria microphone haha. Eh? Nĩ ndamũririkana. Na rĩu no ũcio ĩni? No ũcio? Eh? Nyambura. Eh. Na karĩu kaĩ ũrakĩrĩra? Nĩ gũkena. Nĩ gũkena? Ũyũ nũ harĩ we? Nĩ sister ya baba. Tata wanyu. Okire gũgwetha. Stacy, Ngai angĩgũteithia ũngĩgĩka ũguo. Onokorwo nĩ tũrathiĩ na kũrĩa. Rĩu rĩ nĩ tata wanyu. Ta mũgeithie. Nyita nyamũ ĩyo tata. Wĩnyitĩre. No microphone ikaru. Mũgeithie. Ũhoro. Kwega biũ. Nĩ njũkire Nĩ kwega. Nĩ njũkire kũmwetha. Ta mũrie kũrĩa Mwangangi arĩ. Nĩndakena. Ngai akũrathime tondũ ndiũĩ maũndũ ta maya no mekĩke. Sawa, eha Steven. Steven ekũ? Iria nĩũguo. Eh? Aikaraga Nairobi. Eh, Aikaraga Nairobi. eh. Niĩ nĩ ndĩroigire ndĩmwethe tondũ niĩ nĩ ũĩ ithe ndũĩ twarĩ ndũgũ. Ĩĩ nĩ watwendete mũno. Alright. Rĩu rĩ, Katiti. Rĩu rĩ, eh, githĩ ndwona rĩu andũ anyu rĩu me haha nĩ ndagwethera. Ĩĩ Ngai Na- akũrathime. Na rĩu tata wanyu aretha Mwangangi, Mwangangi arenda mũthiĩ mũmenye mũciĩ. Baba wanyu nĩ ahurũkire. Anyita? Rĩu rĩu arenda mũthiĩ mũmenye mũciĩ, Mwangangi amenye mũciĩ kwao, mũmenye kwa, mũciĩ kwanyu. Wanyita? Nena wendo mũingĩ mũno na nĩ ma ndetĩkia ũguo woiga nĩ amwendete nĩ ũhoro wa ma. Nĩ atwendete. Na rĩu nĩ okĩte kũmũiyĩra agĩkora cũcũ wanyu nĩ akũrĩte mũno agĩkwĩrwo akĩrwo atĩrĩrĩ cũcũ akĩ request akiuga mũtigakuo tondũ nĩ inyuĩ mũmũteithagĩrĩria no angĩgakua rĩ agoka. Rĩu cũcũ ndakĩigua nĩ ahurũkire. Ĩĩ nĩ ahurũkire. Ĩĩ. Aya, rĩu ũrute wĩra nakĩo ũgacoka rĩ na gũkũ? Ĩĩ. Next year, next year mweri wa gatano. Next year mweri wa gatano. Rĩu kĩndũ gĩa tũgwĩka rĩu twĩna gakazini gaka gaku gegwĩtwo gegwĩtwo ketawa ata ketawa Mweni. Elizabeth. Ketawa Elizabeth Mweni. Rĩu kau rĩu Mwangangi nĩ tũgũkorwo tondũ ena kũrĩa macinani nĩ tũgũkorwo twamwĩta na nĩ tũrarĩtie nake rĩu noke moke rĩu manyitane na tata wanyu amenye mũciĩ rĩu we ũgoka rĩ no gũka ũgoka ũthiĩte na mũciĩ wambe wone mũciĩ nĩkũ githĩ tiguo? Na rĩu rĩ ũrĩ ona cousin ĩngĩ harĩa ĩrĩa mwĩre hi cousin. Hi. Hi tu. Nimefurahi sana kukuona. Pia mimi nimefurahia kukuona. Nashukuru Mungu kwa hii siku. O, Mũndũ Steven nĩ ciakinya nĩ tũkwendaga nĩ macemania na cousin ĩngĩ na rĩu tũkwendaga nĩ tũkwendaga kũhũrĩra Steven no rĩu rĩ Steven ndona gĩthaa gitũ nĩ gĩathira. Tata Thibora we ũkĩrĩ mwega we akĩrĩ mũndũ mwega mũno. Katiti Yeah. Ngai akũrathime mũno ithuĩ rĩu nĩ tũgũkorwo tata wanyu no akĩmuona thĩ tiguo? Ĩĩ nĩ ndamuona. Wewe wa gũciarwo 19 cigana? Niĩ ndaciarĩtwo 86. Ah, all right, thank you. We ũrathimwo mũno na Ngai akũmenyerere akũgitĩre. Ĩĩ. Wĩ bũrũri ũcio wa ũgeni mbeca ciaku igwĩtĩkĩre. Amen. Na ũgoka wĩ salama, wĩ mwega. Ĩĩ. Na ndururu yaku Ngai amĩgitĩre, githĩ tiguo? Amen. Thank you and God bless you. Amen. Na wĩre boss yaku nĩ thengiũ tũramũhoire rũtha na aratũhe mwarabu. Amen. Mwĩra nĩ thengiũ. Ngĩrĩkia mũgeithĩrie macambĩki ma Kameme, tondũ agwati inyuĩ ndiũĩ maũndũ ta maya kana nĩ mangĩekĩka. Ndĩ mũkenu mũno, nĩ ndauga thengiũ. Thank you and God bless you. Amen. Amen. Macambĩki othe a Kameme nĩ mwageithio. Media Team Gaff. Team Gaff, Media Max yothe, Kameme team. Namba yakwa tũkorwo tũkĩaranĩria, tũtikorano rĩngĩ. Rĩu rĩu namba nĩ tũkũmahe inyuothe rĩu mwĩ sawa. Asante. Bye. Ĩĩ, kelĩ tuketawa mweni Ngai mwei akũrathime mũno. Sawa. Ĩĩ, rĩu rĩ nĩ twarĩkia njanjo tondũ nĩ thaa 4 na nĩ twahĩtũkia na ndagĩka 2. Ngai tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu tata maũndũ maku ithuĩ tũtiathondeka. Thank you and God bless you. Tũcemanie mũthenya wa Saturday. Nakĩgeithania kacini nake. Nĩ ĩma. Kameme.